Margaret Wambui ndetigagĩra kũhaka moko make gĩko wĩra-inĩ ũyũ wake wa ũgũri na wendia wa cuma ngũrũ, tondũ gĩko-inĩ gĩkĩ nĩkuo onete ũguni mũnene na ũgatũma ndaganatuĩke njara rũhĩ. Okorwo nĩ mĩkebe ta ĩno ĩ, nĩ ĩrutĩtwo rangi ĩgathira na ndũngĩgĩcokio rangi rĩngĩ. Wambui arauga ũyũ nĩ wĩra ũbataraga wĩrutĩri mũnene na atuĩkĩte kĩonereria kĩa atĩ atumia metũma no mahote kwĩyũkĩrĩria na magatuĩka itugĩ bamĩrĩ-inĩ ciao. Wĩra ũyũ no ta ũrĩa mũndũ mũtwari wa ngari kana o mũndũ wothe oimaga gwake mũciĩ ũtoĩ ũgũthiĩ ũcemanie na kĩ. Wĩra ũyũ no ũhingũre ũke ũreherwo kĩndũ nĩ mũndũ, thutha wa ndagĩka igĩrĩ wone mũndũ nĩ okire na oka na thigari na auga nĩ indo ciake ciirwo, wanyitwo watwarwo na kũu, ona rĩngĩ nĩ kanyamũ ga ciringi ikũmi kana twendi kana cuma kiro ĩmwe ciringi bote, athiĩ aigaiyĩtwo indo cia mirioni ikũmi. Ũyũ nĩ wĩra ũkoragwo na mageca maingĩ, kuona nyingĩ cia indo iria ihũthĩkaga rĩmwe na rĩmwe no ciage kũmenyeka kĩhumo gĩacio. Hakwa niĩ, niĩ hakwa ndingĩgũra kĩndũ gĩa kũnyua, na nĩkĩo njikaraga gũkũ wĩra-inĩ ũyũ wakwa, na ndirĩ kũndũ kũngĩ njigaga indo njigaga haha, nĩgetha mũndũ angĩũka auge kĩndũ gĩake ndirĩ, ndikoragwo, nĩ Ngai tu ũteithagia mũndũ wĩra ũyũ. Thirikari nĩ yekire wega mũno na ĩkinyĩre hau na ĩthiĩ na mbere na gũcaka andũ arĩa mararuta wĩra ũyũ matarĩ na marũa tondũ matirĩ na ũigĩrĩrĩki na mokĩte nĩguo mathũkie. Na hoe thirikari itũ ĩtige kũritũhĩria andũ arĩa marahingũra iganda maũndũ nĩgetha mahote kũgũra indo ici itige gũthiĩ mabũrũri ma na nja tũhote gũkũria bũrũri witũ. Wambui arauga aingĩ a andũ arĩa marutaga wĩra ũyũ nĩ arũme, no ti kuga atumia matirĩ na ũhoti wa kũgacĩra wendia-inĩ wa cuma ngũrũ. Mũndũ wĩyendete ndangĩruta wĩra ũyũ. Mũndũ wĩyendete, mũndũ wĩyendete tondũ gũkũ nĩ ũgũka ũthecwo, nĩ wona tũikaraga nginya na mũbuto na nguo ingĩ, ona ũngĩndora ndingĩaga ma injuries, ngoka ngatemwo, ngathecwo. Ti mũndũ ũteyendete, mũndũ ũtekwĩyenda wĩra ũyũ nĩ mwega na nĩ wĩra ndũngĩaga umithio na gũtirĩ wĩra mũhũthũ. Na niĩ nĩ ngoragwo na imani atĩ Ngai nĩ akandwara kũndũ kũnene, tondũ korwo kĩo nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ atonge, niĩ haha kĩo nĩ ndĩ kĩo na ndimaindagi kũnoga, as long as njũĩ atĩ Ngai ekũrathima wĩra wa moko maya makwa, gwakinya nĩ kũrĩma nĩ nĩmaga, gwakinya nĩ kũruta wĩra ndutaga biũ na ndiroraga riũa. Gũtirĩ ciringi yagĩrĩirwo kũirwo kũringana na Wambui, tondũ rungu rwa mathagu make arĩ na andũ aingĩ arĩa mathũkũmaga nĩ ũndũ wake. Ndĩandĩkĩte andũ makĩria ma 20 arĩa mokaga gũkũ gwakwa daily, kuma ndereba, abokeri na nakũ nĩ andũ makĩria ma twendi arĩa nyandĩkĩte, thengia arĩa mathiaga na kũu mĩciĩ-inĩ akagũra ciringi twendi ngoka ngamũgũrĩra ciringi bote. Rĩu tiga acio arĩa niĩ hwainĩ ndĩhaga daily nĩ andũ makĩria ma twendi. Ũtarani wa Wambui kũrĩ atumia nĩ bata wa kwĩĩtĩkia matekwĩhoka ũteithio o wothe tondũ onao no mahote. Kĩndũ kĩu kĩnini ũnyitaga, thumuni ĩyo ũnyitaga ũkaira, ũcio nĩguo mũnyaka waku. Tondũ ndanona andũ aingĩ manambia mawĩra manene na mbia nyingĩ, ũkaigua niĩ ndatwaraga turera, niĩ ndekaga, rĩu araina rwa thĩna. No nĩ ũkoraga mũndũ wambirie na thumuni, we no kwambata ambataga, we no kwambata ambataga. Niĩ ingĩra andũ kĩu hau ũrĩ, okorwo nĩ ngũkũ ũrĩithagia, rĩithia ngũkũ ciaku ũtekũrora riũa na ndũkarore ngũkũ cia mũndũ ũcio ũngĩ. Ruta wĩra waku ũtekũrora wa ũcio ũngĩ, hau nĩho Ngai witũ agwĩtĩire, na ithuothe tũtingĩiganĩra industry-inĩ ĩmwe. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Margaret Wambui, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.